Bao ici na mabati maya iraheanirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Isiolo itanya rĩrĩ gũteithĩrĩria bamĩrĩ 42 iria ciamomoreirwo nyũmba ciao mũthenya wa Kiumia, na kuma mũthenya ũcio makoretwo magĩikara heho-inĩ. Ũmomori ũyũ wacongĩrĩirie aikari aya gũcina karagita karĩa kamomorire mĩciĩ yao, na thutha ũcio makĩrũrũngana makĩhinga barabara nene ya kuma Isiolo gũthiĩ Mĩrũ makĩmenereria gĩko kĩu. Ndikeriani no mwanka thina ya ntwajethire once and for all na nte kwenda bwewa penikira. Bamĩrĩ ici ikoretwo na ngucanio na mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũtwarĩte cira igoti-inĩ akiuga mũgũnda ũyũ wa makĩria ma buroti 10 wake. Komishona wa kaunti ya Isiolo nĩorĩtie bamĩrĩ ici 42 matigake o hau mũgũnda-inĩ ũcio, kuona atĩ ũmomori ũyũ waya gũtũra wĩcokeraga nginya rĩrĩa igoti rĩgatuithania cira wa mũgũnda ũyũ. Watu wakuje waketi tuone jinsi ya kusuluhisha hiyo kitu. Ndio wale watabaki hapo, unakaa hapo, unajua hakuna siku utakuja kusumbuliwa tena. Na tunataka pia tusuluhishe hiyo, mtu akijenga kuna approval plan. Najua wanajenga tu hakuna plan. Amwe a aikari aya nĩ mararegete kwamũkĩra ũteithio ũyũ wa Red Cross na thirikari ya kaunti, makiuga atĩ handũ ha kũheo ũteithio wa irio, thirikari ĩbatie kũmahe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ wa ũmomori ũyũ kaimana, na andũ 6 arĩa maikirio ngono makĩrũrũngana mũthenya wa Kiumia marekererio kuona atĩ mwaka mũthiru no mamomoreirwo rĩngĩ. Mumekuja mumetupatia promises, hata saizi ni promise nimesikia. Sijasikia kitu ya maana. Ngoja. Ni promises ndio zimekuwa. Last year ilikuwa namna hii tu. Mchele ilikuja. Sukari ilikuja. Mabati ilikuja. Na leo same characters, same thing. Sasa leo tumekataa. Amali tuko. Saizi ni mara ya pili. Tuko na huzuni sana, kwani kila wakati manyumba zinabomolewa. County Commissioner nĩarareganirie na ndeto ĩno na kuga atĩ 6 aya no marekereirio nĩ igoti, kuona atĩ cira ũcio no ũrathiĩ na mbere. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.